Wagi wa maai kwa ihinda matũra-inĩ mamwe ma Embu makĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Karimari nĩguo ũtũmĩte magĩe na meciria merũ megiĩ kũgetha maai ma mbura na njĩra ya mwanya, na mahiga-inĩ maya nĩho nyota wao rĩu ũninagĩrwo. Na mbura yuraga ĩmwe maai makaiyũra, rĩkaiyũra rĩu rĩngĩ maai magatigwo maũbabũrũage tondũ ihiga rĩrĩa rĩnyitĩte na rĩthondeketwo ta nyũmba, maai macio moka magaitĩka thĩ. Makĩria ma rita 1,000 cia maai matheru nĩcio ihunagia aikari a ituura rĩrĩ, maai marĩa makoragwo mategeirwo matangi-inĩ maya ma mwanya kuma ihiga-inĩ inene rĩa Ciambingo. Gĩko gĩkĩ gĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mũthũngũ hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ. Na community gĩtaba maai nĩ ĩtabaga wega, ti ta ũrĩa mbere yatabaga maai kĩtaĩkirigĩre, rĩu matabaga through the kiosk. Rĩu matũririe county government ĩtũongerere kĩthima kĩngĩ kĩmwe nĩkĩendangi andũ matigakorwo makĩthĩna maai. Aikari marauga nĩ mahũmũkĩte kũgĩra maai matĩna maraya na ng'ong'o, amu maya nĩmo maiganĩte hamwe na gũtura mawĩra wendi-inĩ wa maai maya. Mbere twagendaga kũraica mũno na kĩande ona gũkua na mũgongo, mũndũ wote na mbura nona akĩthĩnĩka mũno. Mahinda marĩa twaikarire thĩ ta community, gĩkundi gĩetagwo kwĩgucana kĩrĩa ndarĩ ciarĩndĩ, nĩ twaikarire tũkĩandĩka proposal kũrĩa andũ metagwo apatana. Proposal ĩyo nĩ yatũheire 1.6 million nĩgetha moke matũthondekere wega kũrĩa ithimo icio ciarĩ. Nĩ ũthundũri ũgucĩrĩirie aikari a matũra mangĩ arĩa mekinyagia itũra-inĩ rĩrĩ kũgaĩrwo ũgĩ. Koguo ihiga rĩrĩ rĩngĩthondekwo wega mũno mũno mũno, no rĩrehage andũ ona rĩthondeke sources kana attraction ya tourist. Nĩ tondũ tiga nĩ maai, ithuĩ andũ a itũra rĩrĩ nĩ gũkua tũngĩakuire nĩ ũndũ wa kũnyota nĩ maai. Mũbango ũyũ nĩ ũhatũrĩte makĩria ma mĩcigana rĩmwe ĩrĩa nyotokagĩra ho, na ũguo makoria thirikari ya Embu kũmanyita guoko gũteithĩrĩria gũtura matangi mangĩ nĩguo kũguna mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Munene.